Umuthi arĩ thikũ ya gatatũ kuma hĩndĩ ĩrĩa thirikari yambĩrĩirie birigiceni ya kũhĩtana na ekinaĩ kaunti-ini ya Laikipia. Rĩu thirikari nĩyanĩrĩire kwambĩrĩria muthenya wa ruciu nĩkanĩrĩra mogaruruku harĩ maabitha a ugitiri kaunti-ini ya Laikipia. I've always done it with success. Akiaria hĩndĩ ya gĩikaro na tabarĩri a mĩhang'o ya thirikari kuma kaunti ciothe 47, minista wa ugitiri wa thĩinĩ Ndagĩtarĩ Fred Matiang'i nĩaugire ona gũtuĩka kũrĩ na mamwe ma mogarũrũku mekĩtwo gũkinyĩria na rĩu no mũhaka thirikari yethe mĩtaratara ĩngĩ ya gũtigĩrĩra ngahiha ici nĩ ciathira kaimana na itigacoka rĩngĩ. And we are going to be present for many months on the ground to ensure that we address the land issues there, address administrative issues there and deployment there, so that we resolve the problem once and for all. And many of us are going to spend quite some time there, including myself. Maya magithiaga na mbere mũmbunge wa Tiati William Kamket egũthiĩ na mbere na gũikara thero ceceni-inĩ ya borithi ya Kaptembwa Naikuru ya ithũĩro nginyanagia muthi wa ruciu rĩrĩa igoti rĩkaheana watho wa kana nĩekũrekererio na bodi kana athiĩ na mbere na kũhingĩrwo thikũ 14. Kamket egũkinyĩtio mbere ya mũcirithania Iria na Rika agĩkũĩrwo mahĩtia ma ũragani, ũici wa kĩahinya, ũthamia wa andũ kĩahinya na wagarari wa watho mwena wa thitango, ũkĩhoya igoti rĩmwĩtĩkĩrie kũmũhingĩra kwa ihinda rĩa thikũ 14 nĩguo kũrĩkĩrĩria ũthuthuria wa mahĩtia marĩa marekũĩra. I'm supposed to do. We observe the human rights of every individual, but did he make that complaint? He has not made it. Why is it coming very late in the day? Perhaps it is something that ought to have been determined even before we did this application. Kumana noguo rĩu mwena wa thitango ũhoete igoti gwĩtĩkĩria Kamket athiĩ na mbere na kũhingĩrwo thero-inĩ kwa ihinda rĩa ciumia 2 magĩtiriha ũthuthuria na mũthia kũmũthitanga na mahĩtia marĩa mekuona kumana na ũthuthuria ũcio. Nakuo gũkũ Nairobi ũrĩa warĩ mũmbunge wa Laikipia ya rũgongo Matthew Lempukel nĩakinyirio igoti-inĩ kũrĩa agũmĩirwo nĩ thitango ya gũtũhũka mĩario ĩngĩcũngĩrĩria ngũĩ. No na kũrĩ ũguo nĩareganire na thitango ĩno na arekererio na 150 mbeca baribari, ũndũ ũrĩa mwena wa thitango ũtanaregana naguo. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa